Ni aikari a itũra rĩa Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa magomanĩte hamwe mũciĩ-inĩ ũyũ gũcakaya gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno Lucy Waithĩra ũrĩa mwĩrĩ wake ũrondirwo nĩ ategi a thamaki ũgĩtherera rũũĩ-inĩ rwa Sagana mwena wa Embu. Kwĩ mwĩrĩ wonekete Embu mocarĩ na ti mwĩrĩ mũgima, nĩ mwĩrĩ nuthu waikĩtio bagi-inĩ. Although postmortem yeko gwatuĩkaga kwarĩ na hena part ingĩ itarĩ ho, magũrũ, moko kuma haha ciande na kuma njohero itirĩ cioneka. Na rĩu twatiganĩrĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũgweterera tũrore kana part cingĩ cia mwĩrĩ nĩ ikoneka nĩgetha tũgathikanĩria hamwe. Kũrerĩkana Waithĩra akoretwo orĩte kuma tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka ũyũ, na nĩ thutha wake kuoha thabarĩ ya kĩwĩra nginyagia kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa marĩ hamwe na mũnene wake ũrĩa nĩ mũndũrũme. Na ũrĩa orire mathiĩte na mũndũ ũrĩa marutaga wĩra nake kana wamwandĩkĩte tondũ arutaga na NGO, na nĩ mathire Embu gũtwara mwana kũndũ gwĩtagwo Embu Meru, kũndũ gwĩtagwo Iku nĩguo njiguaga. No macoka nĩ mokĩire magĩũkĩra mũkawa-inĩ wa Java na makĩrĩa na makĩnyũra makĩrĩire. No kuma hau thimũ ya Lucy nĩ yahorire hĩndĩ ĩyo kĩndũ thaa 2 thiĩte, na kuma hĩndĩ ĩyo thimũ ya Lucy ndĩrĩokĩra. Tarĩki 20 mweri ũcio wa Januari nĩguo bamĩrĩ ĩno yathire ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi mwena wa Thika thutha ũrĩa mandĩkithirie riboti kũrĩ abithaa a DCI arĩa makoretwo magĩtabania ũthuthuria ũyũ na gũikia ngono mũndũrũme ũcio ũrĩa marĩ na Waithĩra kũrĩa atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Thika mũthenya wa rũciũ. Tukahoya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrutĩte wĩra ũcio akinyĩrwo nenjerwo na mĩri kinya rungu rwa tĩri gũthio gũkurumĩtwo kĩhoto kĩu kĩoneke. Na no tũigue wega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũngĩmenya atũmenye gĩtwe kĩaguo, tondũ ithuĩ na twĩrĩtwo atĩ pati iria cionekete ti pati ciothe. We are not very happy about that. We are very bitter about that. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrahoya thirikari mateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa maugĩte nĩwe ũrarĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩyo. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũno niĩ kwaca hakwa ũguo, tondũ nĩ kana gakwa kariko kanini ko karastiboni na nĩko karandeithagia maũndũ-inĩ mothe ma mĩikarĩre yani nĩko karandeithagia. Koguo ndaigua ndĩ mũritũhĩre mũno nĩ mũtũrĩre. Lucy ararĩ mũirĩtu mwĩrutĩri ũrarĩ na kĩyo na ũranyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno yao na ateithagia mamu wao mũno. Nĩ ngatho na nĩ tũkũria gĩtĩo kĩnene thirikari ĩtũnyitĩrĩre mwana ũyũ witũ kĩhoto kĩoneke. Ona thengia ya bamĩrĩ na arata a Waithĩra kuga ndarĩ onekana rĩngĩ kana kũnyitĩkana na njĩra ya thimũ kuma tarĩki 16 mweri wa Januari, mũndũrũme ũrĩa marĩ na Waithĩra akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ nĩ macokire hamwe kuma thabarĩ ĩyo na agĩtiga Waithĩra mwena wa Thika kũrĩa macemanirie rĩngĩ wĩra-inĩ, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wonire Waithĩra na ndarĩ onekana rĩngĩ nginyagia rĩrĩa mwĩrĩ wake ũrondirwo rũũĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.